Kwĩyohora kwambagĩrĩria ũguo. Maandĩko matwĩrire atĩ haha Sunday atĩ rĩrĩa Jesu areheirwo mũndũ waunĩkangĩte ciĩga, Jesu ndamwĩrire nĩ wahona. Amwĩrire atĩa? Arĩa mathikĩrĩirie Sunday, amwĩrire atĩa? Ũkĩra wĩinũke, nĩ woherwo mehia. Ũguo ndwari yake rĩ yaumanĩte na kĩ? Na wĩhia. Korwo nĩ kũmũhonia angĩaugire atĩrĩrĩ, ũrĩa warĩ karia-inĩ erirwo atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku, ũkĩra wĩtware, akĩhonio mũrimũ wake. Ũyũ warehirwo, Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, ũkĩra ũinũke, nĩ woherwo. Kũrĩ andũ matarĩ moherwo, matigacemania na deliverance. Ĩni rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia kwaria, rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia kwaria. Deliverance begins when you pour out the miseries. Rĩrĩa wanjia kũrekereria maũndũ marĩa mahinyagĩrĩria ngoro yaku rĩ, wanjia kũmaria, na tondũ we no ũremwo gũtwĩra ithuĩ ta andũ wanaruta ihu, ithuĩ ndiwĩre Ngai nĩwe wohanagĩra. Ona niĩ tiga gũtinda ũgĩka kũnjĩra, ona arĩa mwĩragwo atĩ mũthiĩ mũkaumbũre mehia manyu, ona ũngiumbũrĩra andũ ngiri atĩ ndathiĩ umbũri, thiĩ umbũrĩre mũndũ na ndagũkuohera. Kumbũranĩra gũkoragwo kũrĩ kũrĩku? Angĩkorwo kũrĩ mehia ũkuĩte, twarĩra Ngai, take it to the Lord in prayer. Ona tiga rĩu, rĩu tiga nii, ona ũngĩthiĩ umbũri rĩu mehia maku, pelekea Mungu. Na ndio Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi mliolemewa. Nĩoĩ kũrĩ andũ maremereirwo. Njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Alafu nikiwapumzisha, sitawaacha na nila ya hiyo mizigo, nitawafunga yangu, kwa sababu ni nyororo na ni laini. Are we together? Jesu nĩoĩ atĩrĩrĩ, andũ aya no moke ndĩmohere, no marege kũruta icoki rĩa wĩhia ciande-inĩ ciao. Akoiga, ndehe mĩrigo ĩyo, njoke ndakwaũra rĩ, nĩ ngũkuoha icoki rĩakwa, tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku, nĩgetha rĩrĩa rĩa wĩhia rĩke atĩa? Rĩehere. And that is personal deliverance. Ngai nĩ amenyaga kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kwĩra andũ, na nĩkĩo agũthondeka, akwĩrire atĩrĩrĩ, njetha hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngwĩka atĩa? Guoneka, nĩgetha ũmenyithie, kwa sababu kuna dhambi zingine watu wanafungia, wananyamaza nazo, wananyamaza nazo, na hizo ndizo zinafanya watu wasipone. Bwana Yesu atukuzwe. Hizo ndizo zinafanya watu wasifanye nini? Wasipone. Hata sisi ukitupata pale kwa ofisi uanze kutuongelesha tusikie, tukusikize, tukusikize, nĩ tũkũragia, tũkũragia tũtanakũhoera rĩ, harĩ kĩndũ ũngĩenda kwĩrira, na nĩ wĩiguaga mũndũ ũcio nĩ arekereria kĩũndũ, ũkaigua ĩ na nĩma kĩu nĩ egũbatai. Bwana Yesu atukuzwe. Self deliverance begins when you speak out what is so heavy to be spoken to you. Kũhona na kũhonoka, gũkũrwo nĩ kũhingũka maũndũ marĩa nĩ maritũ mũno, ona we ũkĩra Ngai ũndũ ũcio ũiguaga nĩ mũritũ, nginya ũkĩra Ngai, nginya nĩ wĩhũgũraga ũguo nĩ ũrahoya hakuhĩ nawe ndakaigue ũrĩa ũrenda kwĩra Ngai. Maũndũ macio nĩmo matũmaga ngoro ya mũndũ ĩhone. Kĩũndũ kĩu ũiguaga hĩ nginya Ngai kũmwĩra gĩkĩ, gĩkĩ rĩ, gĩkĩ nginya Ngai kũmwĩra, onake ũkaigua ta ũramakia Ngai. Ĩyo nĩyo deliverance, kĩũndũ kĩrĩa kĩritũ biũ. Reke ngwĩre, kũrĩ andũ materekereria wĩhia wao wa harĩa kabere. No wĩtue thaa ici, ona no wĩingĩre kanitha, nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũkũhoere na ũhonoke, no ũrege kumbũra. Kaĩ kũhonoka tugaga nĩ kĩ? Nĩ kũmenya Kristo na kumbũra mehia makwa. Unajua kuna watu wanaingiaga kanisa, hata wengine hawajaokoka, ni kurudi, agathĩnio nĩ thĩ, agacoka kanitha. Acoka kanitha-rĩ, agaikara akona ta ahonokire, agatindĩkwo nĩ thĩ nginya akona ĩhĩ we kaba kwa Ngai rĩu, agacoka gũkũ agaikara gĩtĩ-inĩ akamenyera kanitha na ndarĩ oimbũra wĩhia wake. Healing and deliverance has not taken part in you. Personal deliverance. In the book of Luke chapter 10, Luke 10 verse 19. Luka 10 muhari wa 19. Luka 10 mstari wa 19. Luke chapter 10. Angalia hapo. Luke chapter 10 from verse 19. Biblia inasema, behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any mean hurt you. Hebu tupatie kwa Kiswahili. Kwa nini tuamini roho ya ukombozi? Why should we believe in the power of self-deliverance? It is because the authority has already been given. Wewe umepewa uwezo wa kujikomboa wewe. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. You have been given authority. If you can tread over the serpents, then you can tread over that curse. If you can tread over a curse, then you can tread over that poverty. Kama umepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na haitakudhuru, huo uwezo unaweza kuutumia kukanyaga laana, unaweza kuutumia kukanyaga matatizo, unaweza kanyaga magonjwa, unaweza kanyaga umaskini kwenu. Kama miguu ambayo Mungu amekupatia ina uwezo wa kukanyaga nyoka, enda ukanyage umaskini kwenu, enda ukanyage magonjwa kwenu, enda ukanyage kukosa kazi. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete magũrũ, ũrĩgeraga igũrũ rĩa nduĩra ũguo na itigagũtihia, thiĩ ũhũthĩre magũrũ macio gũkinyanga thĩna ũrĩa ũgiaga mũciĩ wanyu, gũkinyanga thĩna ũrĩa ũgiaga ciana ciaku, gũkinyanga thĩna ũrĩa ũgiaga bamĩrĩ yanyu. Thiĩ ũhũthĩre magũrũ macio. Nĩ ndĩrenda kuona andũ mena wĩtĩkio mathiĩte kwao nja makoiga atĩrĩrĩ, magũrũ maya makwa mahetwo hinya wa gũkinyanga thĩna, ndoigana ndatangatha mũciĩ ũyũ airĩtu nĩ marĩhikaga, mũciĩ ũyũ anake nĩ marĩthiaga wega, mũciĩ ũyũ ciana citũ nĩ irĩthomaga. Thiĩ ũhũthĩre magũrũ macio. Yes, kama umepewa miguu ambayo inaweza kanyaga nyoka na haitakudhuru, enda tumia hiyo miguu, enda anza kuongea na ndimi kwenu, unakanyaga nje hivi, unasema miguu hii ambayo nilipewa ikiwa na uwezo, nimekanyaga magonjwa, hii boma haitagonjeka kansa katika jina la Yesu. Hii boma watoto wetu hawatakufa premature deaths. Hii miguu ambayo nimepewa inaweza kanyaga nyoka, inaweza kanyaga nge. Nimetangaza kuanzia leo katika hii boma watoto wetu wataenda vizuri. Hiyo miguu hiyo akĩrĩ Ngai ũrakwĩra kũhete magũrũ ũrĩrangaga nduĩra na gũtirĩ hĩndĩ igagwĩka ũru. Thiĩ ũhũthĩre magũrũ macio. I want to see a faithful woman. Thiĩ kwanyu marigwo nĩ kĩ, no thutha wa ihinda inini nĩ makamenya nĩ kĩ ũreka. Ĩĩ, nĩ matinde magĩgwĩta uma nja rĩu nĩ ũhoire mũno, matiramenya nĩ kũ exercise ura exercise the power of deliverance, because Because you are not just born, you are born to be a family deliverer in the name of Jesus. Nini? Thiĩ mũciĩ ũcio atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũhete ũhoti wa kũrangaga nyoka tũng'aurũ ona wahota ona wa kũhota hinya wa thũ ciothe na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩmwĩkaga ũru. Wĩ mũnengere ũhoti, thiĩ ũkarutithie ũhoti ũcio wĩra. For you to understand the power of deliverance, thiĩ ũrutithie ũhoti ũcio hinya wĩra wĩna hinya. Thiĩ ũtonye na ngĩti yanyu, ũtonye ũguo na wĩra mwathani, githĩ ti magũrũ waheire? Nĩ ndaranga nyoka ciothe iria irĩaga mũnyaka wa mũciĩ ũyũ, nĩ ndaranga nyoka ciothe iria ithũkagia mĩtũrĩre ya airĩtu a mũciĩ ũyũ, nĩ ndaranga nyoka ciothe iria igiragia ciana cia mũciĩ ũyũ ithome, nĩ ndaranga tũng'aurũ tuothe tũrĩa twarehire thĩna mũciĩ ũyũ, nĩ ndaranga tũng'aurũ tuothe tũrĩa tũtũmaga ciana cia mũciĩ ũyũ igakua ikuũ cia tene, nĩ ndahũthĩra magũrũ makwa. Ah. Hiyo miguu rĩrĩa ũkainũka kwanyu, exercise the power of a deliverer. Ĩ na ndũkanaconoke kũmera, ũkamera hei ndagĩka 10, mũciĩ ũyũ ndĩrenda kũũkũra kumana na kĩrĩa gĩtũthĩnagia, na wambĩrĩrie gũthiũrũrũka mũciĩ ũcio. Thiũrũrũka mũciĩ ũcio, ũthiũrũrũke nyũmba yanyu, uge atĩrĩrĩ, "I declare and decree that mũciĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa magũrũ ma wĩtĩkio marĩa ndaheirwo, nĩ ũgũcenjia. Ndatangatha atĩrĩrĩ, ciana cia my brother nĩ igũthoma, ciana cia my sister nĩ igũthoma. Nda declare atĩrĩrĩ, aciari akwa matigũkua matonete kĩrathimo gĩakwa, aciari akwa matigũkua matonete ciana ciakwa, aciari akwa matigũkua matonete mĩbango ĩrĩa ya Ngai enayo ĩgĩkinyanĩra igũrũ rĩakwa." That is the power that is carried by a deliverer. Rĩmwe mahoya-inĩ tigaga o kũhoya kũhoya kũhoya, rĩu tonya mahoya-inĩ ma kũreganaga na maũndũ. You are a deliverer. Angĩkorwo Ngai aroiga atĩ niĩ nĩ njũĩ kwĩna nyoka na tũng'aurũ, no nĩ gũkũhe magũrũ megũciranga na gũtirĩ ũru ũkona, hũthagĩra magũrũ macio. Ona wathiĩ biacara-inĩ yaku rũciũ, magũrũ macio marathime. Tonya uge atĩrĩrĩ, ndatangathĩra biacara ĩno ĩrĩndehagĩra baida na ndĩkandaria na maithori, ndatangathĩra indo ici nyendagia nĩ ikuona ene, na tondũ nĩndakinyangithia magũrũ makwa, nĩ ndakinyanga nyoka ciothe iria cianarekererio nĩ andũ ũtukũ. No gũkorwo ũtukũ kwĩ andũ marorire nduka yaku makĩmĩthetha. Uge, tũng'aurũ tuothe nĩ ndatũranga na magũrũ maya na ndirĩ ũru nguona. Ũcoke wĩre biacara yaku, nĩ ndakũhingũra, ndehera umithio. Things happens spiritually na itasikiza. Kuna mambo lazima ujifunze kunena, na ndio maana Mungu akasema katika ulimi wako kuna uwezo wa kuua na wa kufanya iishi. Anza kutumia maneno yako. Bwana Yesu atukuzwe. Anza kusema maneno. Mimi wakati naingiaga hapa, huwa naingia hili kanisa, natembea pale, wale wanakujanga hapa nikiwa hapa, natembeanga hivi, naambia Mungu, kama kuna nyoka, kama kuna tung'auro ambato tumeachiliwa kulemaza huduma hii, na zikanyaga kwa miguu hii ulionipea katika jina la Yesu, na ninatangaza ya kwamba hii huduma itaishi, hii huduma itasaidia wengi, hii huduma itaenda mbali. Hii miguu ambayo nilipewa nimeikanyagisha kwa imani. You speak. Wacha kuachilia watoto asubuhi kama ng'ombe za Maasai. Waite hapo wakienda shule, wasimamishe hapo. Take an authority as a deliverer. Ũĩ nĩ andũ aigana bara mahutagia ciana ciaku mĩtwe igĩthiaga, kahĩ gaka nĩ kega ĩ, ũĩ guoko kũu kuma nakĩ, ũĩ guoko kũu gũkũrarĩte kũ. Wĩrute kũigagĩra ciana ciaku moko cigĩthiĩ rũcinĩ, ũkauga, "John, I bless you in the name of the Lord. I deliver you from stupidity. I deliver you from loss of memory. I declare and decree that my children are protected when they go out and as they come in. Ucoke ũmere, go to school. Wĩrute kũnderibaga ciana ciaku, tiga kũrekagĩrĩria ciana ciaku ciume ũũ nginya imwe ndũcionete na ndũramenya kinya kũrĩa mwana athire ona rĩrĩa okire. Ũĩ ciana icio ciatindania na ciatinda gũkũ bara ikĩhũra mũbira, ũĩ no ũkire uga hĩ na kahĩ gaka. Vitu zingine mnaonaga zikifanywa kwa movie zinaelezea vile dunia iko hizi, mpaka unaona vitu zingine, clip zingine kwa TikTok, mtu anaguza katoto kwa kichwa hivi, unaona ametoka na akili. Hizo vitu hufanyika, they are there. Usifikirie kwa sababu wewe ni mtu mzuri watu wote ni wazuri eh? Unafunga duka usiku, duka yako, mtu anakuja kwa mlango. Kuna mama alikuja hapa akaniambia alienda asubuhi kwa duka yake kwa mlango akapata kinyesi. Ureciria ni ati ucio no mundu tu wagire ha gwiteithia agĩũka hau. Vitu vingine lazima ujiombee wewe mwenyewe. Kuna wengine wanakuwa na vidole ambazo hazijabarikiwa, akipoint kitu kinaanza kusumbuka. Na wengine wenu hapa ni wanaume wenu na hapa wanawake wenu, bibi yako anatoka ama mume wako akorotwo na kiara gitari kia munyaka, ukarigwo atiri muthuri urari na thayu ri, all of a sudden twaruta kũ mbara, mutumia akutigite na thayu, all of a sudden twaruta kũ mbara, tondu kũrĩ andũ mapointaga kĩhiko ũguo gĩkagwa. Kũrĩ andũ mangĩtonya ũrata na famĩlĩ yaku, famĩlĩ ĩyo ĩharagane yothe. Nĩ kũrĩ andũ matonyaga gatagatĩ ka andũ marahikanĩtie, ũkona andũ matigana. Lazima ujikomboe kwa vitu vingine. Ukienda asubuhi, wacha tu kufungua duka kwa sababu iko na kiburi, ati wakena tondu wakora kuburi, abohoe utananyita kuburi iyo. Kũrĩ andũ megĩta ekũrũgama ũguo mũrango-inĩ wa nduka yaku, andũ meciria no mũndũ ũhurũkĩte na nĩ kũrekereria ararekereria maũndũ. Arũgamĩte ũguo rũgai, no nduka ndĩkamũteithia, ona agakua nĩ stress, agakua nĩ pressure ya nduka ĩno, kwambia rũciũ kwanjia kũharagana na agathiĩ. Wĩrutage, wĩrutage woya. Majirani wengine ni wa shetani na hujui. Jirani atapita tu kwa mlango yako na wivu tu, aliona uko na TV kubwa, ana spew maneno. Ukumbuke wakati wa Bala, yeye alikuwa ametumwa akatusi, akalaani. Kuna watu hubeba laana tu, kitu chochote anachokitemea inakuwa laana na inalaaniwa. Balamu athiĩte kuruma Israeli, yeye alikuwa amebeba tu laana, angesimama tu hivi analaani wana wa Israeli. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu kupitia punda wake akageuza hiyo laana. Punda ikaongea, ikaambia Balaam, ushawahi ona nimefanya hivi tena? Sijawahi kataa kwenda mbele yangu, kuna mtu ninaona. Biblia inasema ya kwamba akageuziwa laana, instead of laana akaanza kubariki watu wa Israeli. Huyo Mungu aliyemgeuza ndiye ninakwambia ulilie. Huyo Mungu aliyegeuza laana ya Waisraeli ndiye nakwambia utafute. Huyo Mungu anaweza akageuza. Watu wakitaka kusema watoto wako wataisha, wanasema wataishi. Akitaka kusema utakufa, anasema utaishi. Akitaka kulaani biashara yako, anasema na ipanuke. There is God who reverses evil. Anageuza uovu. Ngai ũcio watũmire mũndũ ũcio athiĩ kwĩra Isiraeli, inyuĩ mũrĩ andũ arume, ameraga inyuĩ mũrathimĩtwo gũgatuka. Ngai ũrĩa ũngĩgarũra kanua ka Balamu anjie kwaria kĩrathimo, mũkuhĩrĩrie mũno. Thũirĩtu wa gũthiĩ kwaria ũru ikanjia gũkũrathima. Bwana Yesu atukuzwe. Cio thũ ikĩaria rĩ, ciaigua tarĩ gũtũruma, ĩ tondũ nĩguo ciraigua. No na gũkũ nja rĩ, ithuĩ tũraigua kĩrathimo, tũraigua kĩrathimo tondũ Ngai nĩ agarũraga mĩario ya thũ. Start exercising that power which is in you. Sometimes you don't need your bishop, sometimes you don't need your pastor, you don't require your evangelist. Deliver yourself. Wikũrage, wahota ikaraga ũgĩkũraga. Wakorwo nĩ ũrĩ gakari ũgĩtonya ũguo, ũkera Ngai, ngari iria ingĩ cianoraga andũ, ĩno yakwa nĩndamĩkũra. Kumana na ngari iria ingĩ ciĩkaga mĩtino. Thabarĩ ĩno ngũthiĩ, Ngai reke thiĩ na hũndũke na thayũ. Ũkauga in Jesus name. Bara ĩyo nĩ yuma na mĩtino, no we nĩ wakũra rũgendo rwa rwaku. Ĩ nĩ mũĩ wa ĩ nĩ nĩũĩ wanaingĩra matatũ ũgaikara thĩ matatũ yuma ĩke mũtino ĩkaga gwĩka mũtino o tondũ tu nĩ umire mũciĩ na wera mwathani ũroreka nginye na thayũ. Nĩ ũndũ wa kũgweta ciugo icio, we ũgakinya na thayũ na ũgatũma andũ arĩa angĩ mangĩeka mũtino o nao makinye na thayũ, tondũ thĩinĩ wa ngari ĩyo nĩ hauma mũndũ mwega. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa Jona aregaga gũtũmwo nĩ Ngai rĩ, amerire atĩrĩrĩ, ĩno merikebu yanyu mũtenjikia nja no mũkũgwa, njikiai nja. Na marĩkũ marĩkũ andũ acio makĩmũthikĩrĩria, makĩmuoya, makĩmũikia iria, meri yao ĩgĩcokanwo. Nake akĩmerio nĩ kĩũngũyũ athiĩ wĩra ũrĩa arĩ akarute. Nĩ kũrĩ andũ no nginya tũmaikie nja ya merikebu. Kũrĩ andũ no nginya maume nja wa merikebu nĩgetha merikebu ĩtige gwĩka atĩa? Ona kanitha ta ũyũ kũrĩ andũ maroima ũkona kanitha wagĩra nĩ Jona. Kũrĩ andũ no nginya maikio iria nĩgetha merikebu yanyu ĩ stabilize. Ona ũrata-inĩ nĩ kũrĩ arata no nginya ũrĩikie iria-inĩ nĩgetha ũrata waku wĩke atĩa? Ũrigagwo atĩrĩrĩ, ndigaga arata o ndagĩa arata no ũrĩ ona twahĩtania nerĩ kana atatũ, he kamũrata kamwe ũrata-inĩ ũcio nĩ kajona. Bwana Yesu atukuzwe. He kajona ũrata-inĩ ũcio nĩkĩo merikebu ya ũrata ĩreka atĩa? Ĩratonyerera. Harĩ kamũndũ no nginya mũikie iria nĩgetha nyamũ yanyu ĩke atĩa? Ĩ stabilize. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ andũ nginya moimaga kanitha, ũkona mũndũ auma kanitha, ũkaigua kanitha ĩyo nginya nĩrahota kũhoya. Na tene ndĩrahoya. Ũkona kanitha ĩyo nĩ maraina wega, na tene matirainaga wega. O ũguo nĩ gũthiaga iya. Ona bamĩrĩ-inĩ nĩ ũkoraga bamĩrĩ-inĩ gatumia kahingũka kũu mũciĩ ũkagĩa thayũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ng'ania arĩ we ũrarehaga njatũkano mũciĩ ũrĩkũ? Kuma ateo nĩ Kĩmani witũ rĩ, kũgĩte thayũ. Tũjona nĩ tũru mũno tondũ tũtũmaga kĩndũ gĩtũre gĩcĩkĩte. Ũkaiguaga ndeto ciaku ũkarigagwo atĩrĩrĩ, andũ acio makĩaria tarĩ ma nũ ũheanĩte ndeto icio? All of a sudden mũndũ ũcio akehera, gwakira, ũkaigua gũkirĩte. Ti andũ othe magũtigaga nĩ ahathara. Gatuthu, ti andũ othe mathiaga gwĩciria nĩ ahathara. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga gũkahorera. Ta rora ũrĩa JCM ihorerete. Eh? Ta rora kwĩ ndeto ũtaraigua, ona arĩa maragia mũthenya makirĩte tondũ kajona geki nĩgathire iria-inĩ. Mũtũrĩre-inĩ waku ĩraga Ngai, thuthuria, njethera kajona woe ũnjikĩrie kĩ nĩgetha merikebu yakwa ĩcoke ũrĩa.